Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Arutwo arĩa maraingĩra grade ya 10 kũmenya thukuru iria maretetwo gatano ga kiumia gĩkĩ. Thirikari kwĩrĩra Akenya ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ na thutha wa mambura. Ũthuthuria wa mwĩrĩ kuonania mũmbunge wa tene Cyrus Jirongo arakuire kumana na mũtino wa barabara. Na kanitha wa AIPCA kumũkania igũrũ rĩgiĩ atumia a maigĩrĩra arĩa mehumbĩte itambaya cia Women Council. Ngatho cia mwenya mwiroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa ũrĩ gũtindia thayũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 17 mweri wa 12 mwaka wa 2025. Njĩtĩkĩria kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma themwe marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩkũmathĩria. Nĩngĩgũthomera rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyoto, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya Shikone Stanley Kinyanjui. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ thirikari nĩ ĩranĩire atĩ arutwo a grade ya 9 arĩa merĩgĩrĩirwo kũingĩra gĩkĩro gĩa senior secondary nĩ makwamũkĩra maumĩrĩra ma thukuru iria metĩtwo hamwe na mũtaratara wa mathomo ũrĩa mũrutwo arenda kũrũmĩrĩra kũringana na ũhoti wake mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Tũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Francis Ngaroya aratarĩria. Thutha wa arutwo a grade ya 9 kwamũkĩra maumĩrĩra kiumia kĩhetũku, rĩu ministry ya gĩthomo nĩ ĩranĩirie atĩ gũkinyĩria tarĩki 19 wa gatano kiumia gĩkĩ nĩ magakorwo mamenyete thukuru iria mũrutwo etĩtwo hamwe na mwerekera wa gĩthomo ũrĩa mũrutwo akuoya kũringana na ũhoti wake kana kĩrĩa angĩenda gwĩka. And from Friday this week, the 20th of December, learners will be able to know which schools they have been placed and which pathways they have been placed. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa o mwaka kĩa arutani rungu rwa KNUT, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok augĩte kwambĩrĩria tarĩki 23 kiumia gĩũkĩte mũrutwo ũrĩa atakaiganĩra na kũrĩa etĩtwo kana kothi ĩrĩa etĩtwo gwĩka nĩ agakorwo na kanya ga gũcenjia na gũcagũra werũ. After the learners have known which pathways they have been placed and which schools they have been placed, they'll be given another opportunity. If they don't like the pathways, or if their results are not in agreement with the pathways they chose, they'll be given an opportunity starting on the Tuesday 23rd to revise their pathways and be able to get into pathways of their interest. Na nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yatabanio gũtarĩ na mĩhĩnga, Bitok augĩte atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ yarekereria kĩgĩna gĩa gĩthomo na ihenya ũrĩa kwahoteka. I also want to reassure all our stakeholders that we have already put in our request for capitation for 2026. And going forward, delays in capitation will be a thing of the past. Oho akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Gĩthii, Minista wa gĩthomo Migos Ogamba nĩ orĩtie arũgamĩrĩri a mayunivasĩtĩ kwambĩka meharĩria ma kwamũkĩra arutwo a mbere ya CBC mwaka-inĩ wa 2029. I call upon these and all our universities to work together with the Commission for University Education in the developing of programs that are aligned to the competency-based education and training in readiness for the admission of the first cohort in 2029. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Francis Ngaruya. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na aciari arĩa marĩ na arutwo arĩa maraharĩrĩrio kũingĩria senior school mwaka ũkĩte marahoya kuongererwo ihinda rĩa kwĩharĩria gũtonyia arutwo aya grade ya 10, makiuga ihinda rĩrĩa marakorirwo makĩheo kwambĩrĩria mathomo mao nĩ rĩnyinyi makĩria. Aciari maraiga gũkinyagia rĩu arutwo matirĩ maramenya cukuru iria mũrutwo etĩtwo. Thirikari ndĩrĩ ĩracabithia mabuku na kũringana na ũritũ wa mũtũrĩre aciari matingĩhota kũgomithia indo iria marecirĩria megwĩtwo arutwo magĩtonya kwanjĩrĩria senior school mũtaratara-inĩ wa CBC. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Aciari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma kaunti ya Kiambu marahoya kuongererwo mahinda ma kũharĩria arutwo arĩa maratanywo kũingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 mwaka ũkĩte. Turenda matuongerere ihinda at least tukorwo tweharĩria ta aciari, tondu kũringana ũngĩrora na kũringana na economy ya Kenya thaa ici rĩ, aciari gũtirĩ mũciari wĩharĩrĩirie na senior school. Nĩma tũngĩongererwo kahinda rĩ, no tũgĩe na time njega ya kũharĩria ciana citũ, ona ithuĩ aciari kwĩharĩria kĩmbeca nĩgetha tũhote kũmatwara cukuru kila mũndũ e ready. Arũgamĩrĩri a macukuru maracakaya kuona ministry ya gĩthomo ndĩrĩ ĩraheana mwerekera wa indo iria irabataranĩka cukuru kũringana na gacĩra kana pathway ĩrĩa mũrutwo kana cukuru ĩgũthomithia. Ũndũ ũmwe ndĩrĩ ĩracabithia mabuku marĩa makahũthĩka kũringana na mũtaratara wa mathomo ma CBE. Ũhoro wa mabuku mũno ũingĩraga ũkaheo mabuku na ti mabuku marĩa tũrathiaga tũkagũra dictionary, kamusi and whatever. Maya nĩ mabuku merũ tondũ ĩno nĩ curriculum njerũ, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩho kĩngĩhũthĩrwo na curriculum ĩno ĩho. Koguo thirikari ĩna wĩra na wĩra mũnene wa kwĩharĩrĩria. Gwakinya nĩ sports, tũtirĩ na indo cia sports because or not all schools have swimming pool, not all schools have basketballs, koguo hena wĩra. Endia a mabuku na indo iria ihũthĩkaga mathomo-inĩ onao makiuga matirĩ maramenya wega kĩrĩa aciari mabatiĩ kũgũra, makiuga makoretwo magĩtara hathara kumana na mabuku gũcenjio o mwaka mataharĩirio. Nene mũno mũno tondũ rĩu mĩaka ta ĩrĩ ĩtatũ makoretwo magĩcenjia mabuku, na rĩu ithuĩ twagĩra mabuku ma kwendia haha tũticokia Nairobi, nao maigaga matirĩ na gwa gũtwara. Nĩwona reke tuge nĩtũthiĩte mabirioni ma mbeca nyingĩ mũno hathara. Guoya ũngĩ ũrĩ na aciari nĩ wa mũigana wa bithi ĩrĩa mũrutwo ekũrĩha kĩrathi gĩkĩ gĩgĩkorwo arĩ kĩo kĩa mbere mũtaratara-inĩ ũyũ wa mathomo, rĩu makĩenda ihinda makĩria rĩa meharĩrĩria maya mothe. Na time ũrĩa ĩthiĩte na gũkorwo atĩ thirikari ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩria meharĩrĩria ma selection kana maumĩrĩra ma selection, nĩ ndĩrona time ĩrĩa aciari mekũheo ndĩgũkorwo ĩ njiganu ya gwĩbanga, nĩ tondũ no ngorwo ndĩbangĩte ndĩ ta mũciari na mbia no ndiũĩ kĩrĩa gĩkabataranĩka mwana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana kĩrĩa kĩrekagĩrĩrwo macukuru-inĩ nĩ thirikari, kwaga arutani a kũigana kana kwaga kwĩrĩrwo kwa mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩ gatagatĩ ka mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo. Ũũ nĩ kũringana na kĩũngano kĩa Elimu Yetu kĩrĩa kiugĩte thirikari nĩ ĩrabatara kuongerera mayũ kũrora gĩthomo nĩguo kũgacĩrithia rũciũ rwa arutwo. Macewadia wa Mũrĩithi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kĩũngano kĩa Elimu Yetu kĩrĩa gĩkurubanagia anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa mathomo kaunti-inĩ 47 gĩkĩrora mwĩgariũrĩre wa mathomo ma mũthingi na ma sekondari bũrũri-inĩ, kiugĩte wagi wa arutani a kũigana na mbeca iria irekagĩrĩrio nĩ thirikari nĩmo maũndũ marĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene makĩonania kuna guoko rũhonge rũrũ. We call for the accelerated grade 9 classroom infrastructure construction, because that construction, there are some few areas that did not entirely complete it, and we are calling for the completion of that. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kĩũngano gĩkĩ Joseph Wasihongo, ona thirikari ĩgĩkĩraga kĩo gĩa kwandĩka arutani 46,000 ĩgĩtanya kuongerera angĩ 20,000 Januari mwaka wa 2026 kũrĩ na ũnyihu wa arutani angĩ 100,000. Even as we urge the government to improve, we are saying that recruitment must remain the preserve of Teacher Service Commission. Kĩũngano gĩkĩ no gĩkathĩrĩirie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari ta kũgacĩrithia mũtambo wa kwandĩkithia arutwo wa NEMIS, amu nĩ ũrateithĩrĩria mĩbango ya kĩgĩna kũrĩ arutwo, o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithio kwa mathomo ma arutwo arĩa marorete gũkinya gĩkĩro kĩa andũ agima, mũbango wa irio cia ciana cia thukuru cia mũthingi na obo kwandĩkithia gwa ciana iria irĩ na wathe. I will request that we have psychologists in every school so that they take through teachers' wellness and also students. Our government is doing a lot in our schools, and one of the key challenges we are having within the country, we still have out-of-school children. And these out-of-school children, most of them are even dropping out because of other risk factors that are associated to their life in school and also out of school. In some areas, you'll find that there's a good model ECD center, while in some areas, not far from where one is, you'll find that some of the people are actually digging, constructing their own ECD centers. This calls that the county government actually needs to come in place and see how it's going to bridge in the gap that is in existence. Igũrũ rĩa ũguo kĩũngano kĩa Elimu Yetu nĩ kĩũrĩtie thirikari gũtabania mũbango wa gũtwara arutwo arĩa marekire kĩgerio kĩa KJSEA senior school na njĩra ya waragania. Anyiti itemi rũbonge-inĩ rwa kĩthomo maugĩte gũcerithĩrio kwa mbeca iria irekagĩrĩrio thĩinĩ wa mathukuru nĩ thirikari ũthiĩte na mbere gũkorwo mũigua ũrĩa ũrabinyĩrĩria rũbonge rwa kĩthomo o gwakĩa. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno makĩria Masi Wandia wa Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ yanĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũgitĩra mĩoyo ona indo cia mũingĩ makĩria mahinda-inĩ maya ma mambura. Makigathĩka mĩtaratara ĩno no mũrĩtie ene matuka na nyũmba cia ikenero kũnyitanĩra na maabitha a kũiga ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra Akenya na agendi arĩa mekinyĩtie gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maheo ũgitĩri wa kũigana. Wambuyo Macharia nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ tũrikĩte kĩmera-inĩ kĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ mohaga thabarĩ merekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na ya mwaka mwerũ, ciĩko cioha gũkua ũgitĩri ona wagarari wa mawatho ma barabara ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũgeni, ũndũ ũrĩa ũigaga mĩoyo ya aingĩ hatĩka-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte ministry ya ũgitĩri kuoya makinya matiganĩte kũrĩa ceceni ya hamwe ya honge cia ũgitĩri yũmbĩtwo na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria gũthũrima ũrĩa ũgitĩri ũikaire ona gwĩtĩka na ihenya kũrĩa kuonekana kũrĩ na thĩna. Maabitha ũgitĩri kuma honge-inĩ itiganĩte magũkorwo cemba icigo-inĩ ngũrani na gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, rũhonge rũrũ rwathĩte maabitha othe arĩa mararĩ rũtha gũcoka wĩra kũrĩa maabitha mbirarũ nao magũkorwo magĩteithĩrĩria kũiga ũgitĩri rĩera-inĩ. Mabarabara-inĩ rũhonge rũrũ rugĩte maabitha a trafiki magũkorwo magĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũhatĩkano wa ngari, noho makorwo magĩteithania na maabitha kũhũrana na ungumania gũtigĩrĩra gũtirĩ maabitha makwamũkĩra mahaki kuma kũrĩ arĩa mageria kuna watho. Rũhonge rwa Nakada rũgĩtongoria maabitha aya kũhĩtana na endia ona arugi a njohi ngananie arĩa marĩ na itanya rĩa kwĩguna kĩmera-inĩ gĩkĩ, no manĩrĩire kũhĩtana na ikundi cia ekinaĩ iria ireyũmba mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Gũkinyanĩria maya mothe, ene matuka oro ũndũ ũmwe na ene nyũmba cia ikenero morĩtio kũnyitanĩra na maabitha a borithi na nĩguo maheo ũgitĩri kũrĩa kũrabatarania. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na thabarĩ nyingĩ cia barabara nĩ ũndũ wa thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũthingatithia ũrũmĩrĩri wa mawatho ma barabara nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ na nguraro. Matereba na athii a ngari kĩũmbe na arĩa cia ũkui wa mũingĩ maga kũrũmĩrĩra mawatho mahota gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa kũhũrwo baini kũringana na watho wa barabara wa mwaka wa 2016. Wangũi wa Mwangi nĩ aratũmũrĩkĩra imwe cia baini iria watho ũyũ ciĩgiĩ mahĩtia manini ma barabara. Rĩrĩ ũrugarĩ wa thabarĩ cia thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ ũrĩ igũrũ, thirikari nĩ yanĩrĩire kũnyitia ũthingatithia wa mawatho ma ũhũthĩri wa barabara nĩguo kũng'ethanĩra na mĩtino na kũnyihia ũhoro wa ikuũ iria cionekete gũthiĩ igũrũ mũno. Maabitha a borithi a NTSA na a EACC hamwe na arĩa a magoti megũkorwo barabara-inĩ gũteithania gũthingatithia ũrũmĩrĩri wa mawatho na mũno watho wa traffic wa 2016 ũrĩa ũratarĩria mahĩtia manini ma barabara na baini iria agarari mabatiĩ kũhũrwo. kũhũrwo. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ marũa ma ũtereba, gũtwarithia ngari ũtarĩ marũa maratwarana na mũthemba wa ngari ĩrĩa wĩnayo ũbatiĩ kũhũrwo baini ya ciringi 3,000. Gũkorwo ũterũhĩtie marũa maku ma ũtereba, baini ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ciringi 1,000, nakuo gũtwara ngari ya ũkuui wa mũingĩ ũtarĩ na marũa ma PSV baini nĩ ciringi 5,000, na kwaga gũkorwo ũkuĩte marũa ma ũtereba kana kũrega kũmonania wetio nĩ baini ya ciringi 1,000. Harĩ wagĩrĩru wa ngari, kũnyitĩkana ngari ĩtarĩ namba kana ĩtekĩrĩtwo namba ũrĩa kwagĩrĩire ũbatiĩ kũhũrwo baini ya ciringi 10,000, nayo ngari ĩngĩkorwo ĩtarĩ marũa ma gũthũrimwo ũbatiĩ o kũhũrwo ciringi 10,000. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũmĩrĩra marũri ma barabara, kwaga gũtĩĩa rũri rwa barabara nĩ ciringi 3,000, kwaga gũtĩĩa mwerekera ũrĩa ũraheo nĩ abithaa wa borithi wa barabara arĩ wĩra-inĩ baini nĩ ciringi 3,000, na kũrũgamio nĩ mũborithi wa barabara ũkarega baini nĩ ciringi 5,000. Kũrĩ atwarithia a nduthi arĩa onao megũkorwo makĩmũrĩkwo makĩria nĩ wagarari wa mawatho ma barabara, watho ũyũ wa traffic wa 2016 ugĩte wanyitwo ũkuĩte makĩria ma mũthii ũmwe baini nĩ ciringi 1,000. Gũtwarithia njĩra-inĩ ya athii a magũrũ baini nĩ ciringi 5,000, gũkorwo ũtarĩ na indo cia kwĩgitĩra ta ngũbia baini nĩ ciringi 1,000, na mũthii waku wakorwo atarĩ onake baini nĩ ciringi 1,000. Wanyitĩkana ũkĩrĩtie ihenya rĩrĩa rĩbatiĩ kũringana na rũri rũrĩa rwĩkĩrĩtwo barabara na gatagatĩ ka 1 nginyagia 5 ũbatiĩ gũkanio tu. Wakĩria na 6 nginyagia 10 ũhũrwo baini ya ciringi 500, na kuma 11 nginyagia 15 ũrĩhe baini ya ciringi 3,000, na ũngĩkorwo nĩ ũkĩrĩtie na makĩria ma hau nginyagia 20 ũbatiĩ kũrĩha baini ya ciringi 10,000. Ũrĩ ndereba ũngĩnyitĩkana ũgĩtwarithia ngari ũrĩ thimũ-inĩ baini nĩ ciringi 2,000, na gũkorwo gĩcunjĩ o gĩothe kĩa mwĩrĩ wa ndereba kana mũthii kĩrĩ nja ya ngari baini nĩ ciringi 1,000, na gũkorwo ũtohete mũcibi baini nĩ ciringi 500, na ngari yakorwo ndĩrĩ mĩcibi oro mũcibi ũrĩhĩre ciringi 1,000. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui, mwĩhoko nĩ atĩ Akenya nĩ mekũbuata mawatho macio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa mũtino wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Lugari na minista wa tene Silas Jirongo kũhanĩka, ciũria iria ikoretwo ikĩyumĩria ciĩgĩmaine na gĩkuũ gĩake ikinyĩte mũthia. Ũũ nĩ thutha wa gũtabania ũthuthuria wa mwĩrĩ kũrĩa maumĩrĩra monanĩtie Jirongo akuire kumana na kũhũra ngũ ciĩga mũtino-inĩ ũcio. Ikua wa Mboci nĩwe ũtũharĩrĩirie ndeto ĩno makĩria. Kũringana na ndagĩtarĩ wa gũthĩnja mĩĩrĩ arĩa matabanĩtie mĩhang'o ĩno, arĩa nĩ hamwe na ndagĩtarĩ wa thirikari Johannes Odur, ndagĩtarĩ erĩ a bamĩrĩ arĩa nĩ Bernard Media, Joseph Ndung'u na ndagĩtarĩ wa Jirongo Martin Wanyoike, makiuga Jirongo nĩ aunĩkangĩte magũrũ, nĩ auraga thakame nda oro ũndũ ũmwe na kunĩkanga mbaru ciake. There were fractures of both lower limbs. The lower limbs are the legs. There was a crash injury to the chest with multiple ribs fracture. We are in concurrence as to what caused death. The injuries sustained were quite severe, involving the chest and the abdomen, and also the spine. There might have been. Mandagĩtarĩ aya oho makiuga mothe matukanio hamwe na gũtuĩka mĩkiha ya ngoro macũngĩrĩirie kĩmako kĩrĩa kĩũĩkaine ta blunt trauma, na nĩ kĩmako kĩrĩa kĩngĩnyita mũndũ o wothe hĩndĩ o yothe. We formed an opinion that the late Cyrus Jirongo died as a result of a crash injury to the chest, the abdomen, and also spinal injuries due to blunt force trauma. There have been a lot of speculations ongoing, and other than what we've seen in the mortuary, we've taken samples for what is called toxicological analysis. The samples have been taken in sets, some which will be analyzed by our government chemists and some which will be analyzed by the private pathologists on behalf of the family. Gũkĩrĩ ũguo, kũringana na seneta wa tene wa Vihiga George Haniri akiuga maya no mamwe ma maumĩrĩra ma riboti ĩrĩa Akenya metereire, akiuga riboti ĩngĩ makĩria igũkorwo ikiuma kũrĩ abitha a rũhonge rwa DCI kũrĩa orĩtie Akenya kũgĩa na wetereri. We want to plead with everyone. I know the matter is very emotive. It has generated a lot of interest, political and otherwise, but we want to be patient. Nĩ thutha wa riboti ya maumĩrĩra ma mwĩrĩ marĩa matabanĩirio gũkũ Lee Funeral Home marĩa monanĩtie gĩkuũ kĩa mũtigairĩ kĩaumanire na kũhũrangwo ciĩga cia mwĩrĩ, rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ rũhonge rwa DCI nĩguo kũheana riboti ĩrĩa ĩngĩ ya gũcokia ciũria iria bamĩrĩ na andũ a nyũmba mathiĩte na mbere na kwĩyũria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mũciĩ wa kũiga mĩĩrĩ wa Lee Funeral Home mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Nĩ ngatho Ikua na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũnengereria ihũmũka ritũ rĩa mbere, ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ, na koguo ndũgathiĩ kũraya. Kila kitu kibao na discount kibao. Hii festive season, Citizen Duka ime come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai sai. Citizen Duka, share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ũkathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya theatre na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorie ũthundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records na IT, ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya health care na ũhonie na kothi ya health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya community health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya social work na community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Mũrĩega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda, gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000, nakuo Joska Kangundo Road nĩ 395,000, na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kanitha wa AIPCA Gatũndũ ya Rũgongo nĩ wĩyumĩrĩtie na gwĩtetera mbica-inĩ ya gĩconoko kĩa andũ meyumĩrĩtie igongona-inĩ rĩrĩa rĩanyitĩte ũgeni mũtongoria wa bũrũri William Ruto, kũrĩa kuonekire mwaho wa andũ mehumbĩte itambaya cia atumia a kanitha ũcio kana Women Council, ĩndĩ mĩhumbĩre yao ndĩatwaranaga na mũrũgamo na mĩtaratara ya kanitha ũcio. Mũthikabu wa kanitha ũyũ Simon Karatu aigĩte ndangĩrira kũhanda mũrũgamo wake harĩ President Ruto, ĩndĩ ndeto-inĩ ya ũhũthĩri wa itambaya cia kanitha kũrĩ andũ mokĩte na matanya moru ma gũcambicũra igongona rĩrĩ, akiuga Mĩrango ya kanitha nĩ mĩhingũre, ũrĩa wothe ũngĩenda kũingĩra agerere kĩrara na humbwo itambaya kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kanitha. Na ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria, nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mwahu wa atumia a gĩkundi gĩkĩ kuma Kĩhumbu-inĩ Murang'a, makiuga nĩ gĩa kũnyararithia kanitha. Thutha wa mbũkĩrĩra cia nenda-inĩ iria ciumanĩte na gĩkundi kĩa andũ arĩa monekanĩte mehumbĩte itambaya cia Women Council cia kanitha wa AIPCA marĩ na mĩgutho ĩmanyitĩte, magego ma maigĩrĩra na bangiri ona gwata magemio mangĩ ma ũthaka marĩa matagirĩtanĩtio na ũthingu, rĩu kanitha wa AIPCA nĩ wĩyumĩrĩtie na gwĩtetera. Kanitha wa AIPCA mwena wa Gatũndũ ya rũgongo rĩu ugĩte nĩ ũmakĩtio nĩ andũ arĩa meyohire itambaya cia atumia a kanitha ũcio na gũtukana na arũmĩrĩri a kanitha mũthĩ wa kiumia na gũcoka gũtumũra gĩthagathago. Mũthikabu Simon Karato akiuga atĩ nĩ mamũkĩrĩte mũndũ wothe ũngĩenda gũthoma kanitha ũcio na ngoro theru. Lakini tegemeo letu lilikuwa tujenge hii kanisa na tumalizie, maana tulikuwa tumeshindwa. Na kwa macho yangu na yale ambao tumekuwa na wao, hakuna mtu ambaye aliona watu wakipigana, kuna mtu aliona watu wakiulishiana maneno, ijapokuwa kuna watu wengi ambao tuliona walikuwa wamefuga vitambaa ambazo zilikuwa zinaitanishwa na kanisa. Lakini mzuri niseme kwamba mimi nawaombea tu, kama wale walikuwa wamefaa vitambaa labda walifurahishwa na hiyo na hizo vitambaa zetu za kanisa. Karatu hamwe na etikia angĩ a kanitha ũyũ maugĩte nĩ manyitĩte ũgeni ateti kanitha-inĩ no ĩndĩ matigwĩtĩkĩra ũteti kũhũrĩrwo kĩgongona-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo arauga atĩ mũrũgamo wake wa kũnyita mbaru President William Ruto ndũngĩenyenyio. Walikuja na mavazi ya kanisa, kitambaa na trusa, na huo sio msimamo wa kanisa letu la AIPCA. President nĩ anyitire itemi inene mũno rĩa gũtũma atĩ andũ acio no mateithĩke kana tũnogore amemba aitũ mũrigo ũrĩa tũrarĩ naguo. Haha tũkinyĩte nyũmba ĩno ĩrarĩ na mĩnoga nginya ashirika magaikara mĩciĩ. Kama mchungaji naongea kama mpiga kura. Mimi ni mpiga kura na tayari mimi ni wa Mount Kenya. Mimi wakati ukifika nitachagua president wetu William Samoei Ruto kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kazi inaendelea. Mimi ndiye nimejionea kwa macho yangu. Mamũkĩte rĩrĩa atumia a kanitha wa AIPCA mwena wa Kĩhumbu-inĩ Murang'a makũmithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga atĩ nĩ kĩnyararithĩtie kanitha ũyũ amu kũngĩgatuĩka mũtumia nĩ akinyanĩra kuoha gĩtambaya gĩkĩ kũrĩ makinya abataire nĩ kũrũmĩrĩra. Andũ arĩa marehete itambaya tondũ andũ othe monekaga mena itambaya rĩ, niĩ ingĩhoya ona ũcio athiĩte akatumithia itambaya icio akanengera atumia ta acio nĩgetha macambithie kanitha witũ. Ithuĩ tũtihana ũguo na nokĩo tũraiga ũyũ ũcio ti mũtugo mwega. Ng'ana makĩria mũno gũkũ gwitũ Gatanga tũtingĩenda kuona mĩtugo ta ĩyo tũronire ĩgĩkwo na kũu Kiambu ya atongoria kũhũthĩra kĩũngano na njĩra ĩtarĩ njega, magathiĩ pulpit-inĩ makoiganĩrĩria, ona at some point ũkonaga atongoria acio nĩo marahe mĩkora ĩyo order ya kũrũgama kuganĩrĩria. Mokĩrĩire ona ateti arĩa mararia njama ta ici na kwagĩra kanitha gĩtĩo, mwahu wa atongoria a mũng'ethanĩro makiuga atĩ gĩko gĩkĩ nĩ gĩa gĩconoko na gĩa kũhakithia kanitha ndoro. Mwĩyũrie kana nĩ mũrĩ muona president e kwao Rift Valley kũrehetwo goons thĩinĩ wa kanitha na makanja kuganĩrĩria na magekĩra nguo cia kanitha ona akorwo ti a kanitha. Tũrĩ arakaru mũno and we are very bitter tondũ kanitha ũcio nĩguo wambirio nĩ maithe maitũ. Ũguo tũkwenda gũ support na tuge atĩ ithuĩ andũ a Kiambu tũtihana ũguo ekire, na no ũthake na indo iria ingĩ ciothe no ndũkae gũthaka na kanitha wa Ngai. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ njikaikanio ya kĩmabũrũri yaga gwĩthegea gatagatĩ wa Kenya na Uganda thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra gacigĩrĩra ka Migingo karĩa karĩ iria-inĩ rĩa Victoria karĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gacigĩrĩra gaka karĩa gakoretwo gakĩgucanĩrio nĩ mabũrũri maya merĩ kwa mĩaka mĩingĩ gakoragwo karigicĩirio nĩ maĩ marĩ na ũtonga mũnene wa thamaki. Mwangi wa Maina nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Migingo gacigĩrĩra kanini iria-inĩ rĩa Victoria kwa mĩaka mĩingĩ gakoretwo karĩ kĩronda gĩtarahona gatagatĩ wa mabũrũri ma Kenya na Uganda na gatumũraga njũkanĩrĩra rĩrĩa kagwetwo makĩria nĩ atongoria marĩ na uge mabũrũri-inĩ maya merĩ. Gacigĩrĩra gaka gakoragwo karigicĩirio nĩ maĩ marĩ na ũtonga mũnene wa thamaki iria irĩ goro na nyingĩ ciendagio nja wa bũrũri arĩ kĩo gĩtũmi kĩa ngucanio cia Kenya na Uganda. Na hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra rũrĩrĩ rwa Luo marĩa matabanĩirio kaunti-inĩ ya Migori, rĩtwa Migingo rĩtinaga. Kuna matatizo hapa kwa ziwa hapa. Migingo yuko hapa hapa hapa, Migingo yuko hapa. Migingo iko hapa hapa, Migingo. Migingo ni kanye. Siamuru ni rais mononge kama Migingo nitie. Migingo ni kanye. Migingo ni kanye. Rais, unajua Waganda wanatoka kule wanakuja kutusumbua hapa. Tunakuomba uingilie maneno ya Migingo kabisa kabisa. Yadimo iye. Mĩario ya Gavana James Orengo igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pini Luo ĩgĩtwarĩrĩria President Ruto kwanĩrĩra Migingo ĩrĩ Kenya na gũtirĩ ũndũ thirikari ya Kenya ĩtegwĩka kũgitĩra ategi a thamaki ya Kenya kuma mũnyamaranio-inĩ wa borithi cia maĩ-inĩ kuma Uganda. Hii Migingo ni sehemu ya Kenya na tumekubaliana ya kwamba hiyo Migingo kwa sababu ni sehemu ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za diplomasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawaangaishwi na askari wa nchi zingine. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna amani, tuweze kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mĩario ĩno ya President igũrũ rĩa gacigĩrĩra gaka karĩa kaiganaine na nuthu ya kĩharo kĩa mũbira yaya gũtumũra ngucanio gatagatĩ wa Kenya na Uganda kuona karamatagwo nĩ mabũrũri maya merĩ. Hau kabere thirikari cia Kenya na Uganda cianambanĩra njata thutha wa thirikari gũtũma mbirarũ cia maĩ-inĩ gacigĩrĩra-inĩ kau. Hĩndĩ o ĩyo President William Ruto no athiĩte na mbere kwĩhũrĩra kambĩini kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa oigĩte ciama cia UDA na ODM nĩcio ikomba thirikari yũkĩte. ODM hoye! Mutajipanga vizuri kama ODM, mutasimama imara na mupange chama isimame imara. Mukipanga chama ya ODM ikue imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikue imara. Ndio tukutane pale tutengeneze serikali kwa makubaliano. Oho President nĩorĩtie ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria ũndũire wao, akiuga ũndũire nĩguo gĩtugĩ kĩa ũraiya wa bũrũri wa Kenya. Hii cultural festival wa Jaluo maana yake ni kuangalia yale ambayo ilikuwako na yale ambayo iko sasa. Jana tulikuwa kule Turkana tukisherehekea mila ya watu wa Ateker, mila ya watu wa Turkana, na leo tumekuja hapa kwa sababu mila ni ya muhimu, ndio inatupatia ile msingi ambayo tunaweza kujenga uraia wa taifa letu la Kenya. Mambura maya ma Pini Luo magũkũngũĩra ũndũire wao marĩ mwaka-inĩ wa gatandatũ na mambĩrĩirio nĩ mũtigairĩ Raila Odinga. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa President Ruto kuga kĩharo kĩa mathako gĩa Talanta gĩgũcenjio rĩtwa na gĩtwo Raila Odinga arĩ ta njĩra ya gũtĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga, Akenya makoretwo makĩyũria nĩ watho ũrĩkũ ũhũthĩkaga nĩguo mũkenya etanio na tabarĩra cia mũingĩ. Gĩtonga wa Wambui nĩaranĩirie na ataaramu a watho na gũtũharĩrĩria ndeto ĩno na kinyi. Thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra atĩ kĩharo kĩa mathako gĩa Talanta wona kĩarĩka gĩgetanio na ũrĩa warĩ mũtongoria wa ODM mũtigairĩ Raila Odinga. Mumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium. Na tukikamilisha tutafanya hivyo. Akenya matigetwo magĩtubĩra ndia-inĩ ya kĩriga makiaga gũtaũkwo wega nĩ watho ũrĩkũ ũrũmagĩrĩrwo mbere ya indo cia mũingĩ kwa mũhiano ta barabara, mathibitarĩ, iharo igũrũ wa ingĩ ciĩtanĩtio na mũndũ kĩũmbe. Kũringana na wakiri Kĩroko Ndegwa atũtarĩirie atĩ itua rĩrĩ rĩtituagwo kiundutho ndũmĩrĩri-inĩ cia mũingĩ ta ũrĩa President Ruto arekire hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri, kuona nĩ harĩ mũbango ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo. Ũguo president arathire ararũgĩrĩra maũndũ tondũ nĩwe ũraumire na speech ĩyo. Procedure ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ watho ũyũ wa National Heroes Act nĩ magĩrĩirwo kũria maoni ma mũingĩ, no ti president agũkĩra o mũthenya akauga tũkũmĩta ũũ atekũhũthĩra andũ aya maretwo National Heroes Council. Kwa mũhiano nĩguo wĩtanio na kĩharo kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thirikari nene No nginya mũndũ ũrĩa ũrendekithia wĩtanio nakĩo andĩkĩre kanjũ ya mwanya na ĩrĩa wĩra wayo mũnene nĩ gũkũrana njamba cia bũrũri marũa. Kanjũ ĩno ĩthũrime ihoya rĩake na wona rĩakinyanĩra mũingĩ ũkaheo kanya ga kũheana mawoni mao. Nĩ nomination ĩno yaguo kuma kũrĩ mũingĩ, gũkerwo mũndũ ũyũ nĩ aratambũrĩkana nĩ ũndũ wa mũcango wake kũrĩa akoretwo akĩheana kũrĩ bũrũri. Mũingĩ ũngĩrega ũndũ ũcio ũthiragĩra hau, no wahĩtũkia rĩtwa kanjũ ĩno ĩgacabithia rĩtwa rĩrĩ ngathĩti-inĩ ya thirikari, na wona rĩtwa rĩarũgangerwo ici ciothe, kwa mũhiano barabara ĩyo no ĩcenjio kana ĩheo rĩtwa rĩa mũndũ kĩwatho. Nĩguo wĩtanio na tabarĩra ya mũingĩ no nginya ũkorwo ũkinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũtungata bũrũri na njĩra ya kwĩhotha kana kũrũĩrĩra ũndũ wĩna kĩguni kũrĩ mũingĩ, kwa mũhiano ta njamba cia wĩyathi, ateng'eri na ateti amwe arĩa matetekoyanĩtie na ũteti wa ngayũkano. No kĩũria kĩnene nĩ kana watho ũyũ nĩ ũrũmagĩrĩrwo kana ateti meĩtanagia na tabarĩra ici kũringana na meigwi mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Thirikari nene ũnyitanĩri na thirikari cia kaunti nĩ ciguanĩire kuoya makinya ma naihenya na ma gũtũũra nĩguo kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩra mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Makinya maya nĩ hamwe na kũhũndũra mĩbango ĩmwe ya ũrĩmi na ĩrĩa ĩrarĩ ĩtabanio nĩguo kwamba gũteithĩrĩria na gũthaitĩra arĩa marĩ na ng'aragu. Dan Chege arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa riũa inene kũgũmĩra mĩena ĩtiganĩte na gũcũngĩrĩria ng'aragu nene gũkũ bũrũri-inĩ, Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ agĩte na gĩikaro na kanjũ ya magavana mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, kamĩtĩ ya mbunge ya maũndũ ma ũrĩmi hamwe na gavana arĩa maumĩte kaunti-inĩ iria ciamũkagĩra mbura nini nĩguo kwambĩka mĩtaratara ĩrĩa mekũhũthĩra kũhũrana na kĩng'ũki kĩa ng'aragu. Kagwe augĩte thĩna wa ng'aragu ũkũhũranwo naguo gũteithĩrĩria mahiũ, mĩmera ona andũ mahote gwĩtiria marũrũ maya. And we know that there is an all government approach that is dealing with this matter, but as a sector of agriculture within the broader government effort is also we recognize that we sit in a special place in that aspect to ensure that we reprogram some of the programs that are within the two areas that we are discussing, and the possibility of reprogramming some of the money so that it can be taken towards mitigation of the drought that we are currently experiencing. Kaunti iria cigũmĩirwo nĩ riũa inene makĩria nĩcio cikwamba gũtangĩkĩrwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka gũkũ mĩbango ya ũheani wa maĩ na irio kũrĩ mahiũ ona ningĩ gũtangĩkĩra arĩa maikaraga mĩena ĩyo. Ũũ nĩ thutha wa magavana kũhithũria atĩ nĩ gũkoretwo gũgĩkua mahiũ kaunti-inĩ imwe nĩ ũndũ wa nyota ya maĩ. The movement of cattle, of animal feeds to some of those areas that no longer have range that can no longer graze. We have discussed the issue of water and movement of water to some of those areas. We have also discussed measures that involve the cattle herders themselves, because you can also leave them out. There is no food. So there is the issue of livestock and there is the issue of people. And what we are going to do will be informed by the bigger plan at the national level in an all-government approach. Arĩ ta njĩra ya kwambĩka na gũkindĩra mĩthingi ya kũhũrana na ng'aragu mũtaratara-inĩ wa gũikara ihinda iraihu, atongoria aya maugĩte kaunti imwe itibatiĩ kũroragwo kũringana na gĩthimi kĩa mbura iria ciamũkagĩra, makaheana mũhiano wa kaunti ya Garissa ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na riũa inene, ũkũria wa irio na maĩ ũngĩambĩkwo mwena ũcio, kaunti ĩno no ĩtongorie harĩ ũkũria wa irio na makĩria irio ta mũcere. And each county, we have agreed that the counties are going to assess what actually we need to do in each county. For example, if it is building the feedlots, if it is the storage of material for silages and hay and so on and so forth, that the counties will assess, determine where these mitigation measures and where the location of some of those things will be, so that in future we can prepare ourselves in advance. Mĩtaratara ĩngĩ maiguanĩire kũrutithia wĩra nĩ kwambĩka mĩbango ya kũhe mahiũ njanjo nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ta ya foot na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuthũka na kũnina mahiũ. Ihinda-inĩ o rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio manjĩrĩrie kuona ũrĩmi na njĩra njerũ ta mũbango ũrĩ na kĩguni na ũrĩ na maciaro. The infusion of youth in agriculture, and to make sure that young people begin to see agriculture as a cool thing to do, because there is money to be made in agriculture. And we are certain, and we will begin a communication strategy to ensure that youth understand the truth. And the truth is that there is a future in agriculture, there is money in agriculture, there is families can get involved in agriculture. We are asking those who own the land, essentially who are the parents, to allow the young people, you know, to be the lead people as far as agricultural activities, particularly value adding in agriculture is concerned. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Nĩ ngatho twambe tũhũmũke o hanini nĩ tũgũcoka tũcokerie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. We wish you a Merry Christmas. Ho, ho, ho! Merry Christmas andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangira ihinda rĩrĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesu aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ Mariamu agĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno, ũkaga nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau rĩ, oya mburoti yaku mwena wa Kĩthioko reke ĩtanathira. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 njihũru pa ndagĩka 5 kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o mburoti nĩ 145,000. Ũka tũgũcokerie ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio wabici-inĩ itũ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis, third floor, room T7, 0704 000 111. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on Loans. Click Apply Now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limit. Set the amount, duration and the destination account. Click Apply Now. Confirm the summary and click Request Loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Niwe ngoro yakwa ikenerere Baba njegeka ngoro yakwa ikene Mwendwa ngĩmũhe kiri maitũ kũmũhe igĩrĩ. Tunashangilia na kuimba ni furaha, tumepata Kristo nĩ mũciare, nĩ mũciare Kristo. Na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ njorua ya hau gabere ya thĩ mahenya-inĩ ma marathon Tegla Loroupe nĩ atugĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mathako ma Olympics gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kumana na wĩrutanĩri wake wa gũtambia thayũ akĩhũthĩra mĩthako. Kĩama kĩa Anoka ũnyitanĩri-inĩ na kĩama kĩa mũthako wa Judo Africa nĩo matugĩte mũteng'eri ũyũ wa gatene kũrũmĩrĩra kũrũgama gwake na ethari ngũĩ na kũmahe kanya mathako-inĩ matiganĩte. Ihinda-inĩ o rĩrĩ Tegla agĩtongoria athaki a mũthako wa judo kambĩini itiganĩte cia ethari ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũbango-inĩ wa Judo for Peace. I have been contributing to sports regardless of me being a marathoner, but I've been supporting all the sports, be it the judo which I've been supporting a lot. We have also taekwondo kids in Kawangware, and all these sum up together, and also in Anoka. This award has been a great pride for the very hard work that has been done throughout the years by Tegla in nucleating this refugees program at the global level and also at the continental. Kĩondo gĩa bũrũri rĩu gĩkinyĩtie ngoga 14 macindano-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ma mbeũ njĩthĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Luanda bũrũri-inĩ wa Angola. Mũthenya wa ira ngoga 3 cia rũthuku nĩcio ciramathirwo mĩthako-inĩ ya nũndano nĩyo judo na ũrĩa wa fencing. Athaki Rael Kulova na Haron Amin nĩo maramathire ngoga ici ũthaki-inĩ wa judo gũkũ Kinoti Kiara akiumĩra mũthako-inĩ wa fencing. Nilikuwa natarajia gold but nimepata hii bronze. Nashukuru, kuna wenye wametamani wameikosa, mimi sana nashukuru tu. Next year ni kumoto. Thanks our coach kwa kutusaidia, tumetrain tukiwa huko camp ndo tukuje hapa tumeshinda. Yeah, imekuwa nguvu za Mungu, yeah. Imekuwa tough but tumeng'ang'ana. Vile tumeweza, nimeng'ang'ana hadi nimefika bronze final. The road to LA is a preparation route to ensure that by the time we reach 2028, these youngsters will be at their prime now. This is the team to invest in to ensure by the time we are going to LA, they are of age to represent the country. And trust me, this will be fire. Athaki Aitana Bonmati na Ousmane Dembele nĩ matugĩtwo ta athaki ega a mwaka wa 2025 nĩ kĩama gĩa kũramata mũbira thĩinĩ wa thĩ FIFA. Ngerenwa ici iria iraheanirwo hwaĩ mwena wa Doha, Qatar. Bonmati agĩthurwo ta mũthaki mwega mwena wa airĩtu nĩ mũcango wake wa kĩrabu-inĩ kĩa Barcelona na timu-inĩ ya Spain. Dembele nake ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu gĩa PSG na timu ya bũrũri wa Baranja akĩamũkĩra ngerenwa ĩno thutha wa gũteithĩrĩria PSG kũhota gĩkombe gĩa Champions League mwaka oro ũyũ. Ousmane Dembele, félicitations. Merci, Président. Vous allez bien? Merci beaucoup. Thank you. Félicitations. C'est à toi. Merci. Mérité. Merci. Ousmane, the floor is yours. Nĩ ngatho. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro ma thaa ĩmwe mangĩ na njĩra ndaya nĩwona ciahanda wega thaa 3. Niĩ rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyutu, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciko nĩ Stanley Kinyanjui. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.